Ega Kagema 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Maria Moteto Ragi gatheti-inĩ thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa gatano ngĩrora marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation. Rũgano nĩ rũmwe maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩonekana. Maũndũ maya nĩ maronekanire wikendi ĩyo ĩrathirire. Uhuru Kenyatta gũkĩrĩrwo mũno. Uhuru Kenyatta akĩragwo atĩ anga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkira ndakanarie maũndũ ma siasa, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ ritaya. Maũndũ maya mararĩtio mũno nĩ abitha a thirikari na andũ arĩa mũno makuhĩrĩirie President William Ruto. Uhuru na gũtirĩ ũndũ mũnene arekĩte, arokagĩrĩrwo na ndeto ĩno yothe nĩ tondũ nĩ arahũrĩte thimũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcoka na mũciĩ rĩa Secretary General wa kĩama gĩake kĩa Jubilee. Kaũndũ gaka gakararaka gagacoka gakagagĩra me thirikari-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararagia wikendi yothe, no rĩu ũthũ ũyũ wa gĩsiasa ũkoneka nĩ ũthiĩte gĩkĩro kĩngĩ, tondũ nginya kũratuĩka kwĩna motion ĩratemanio kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, na haha itanya nĩ gũtunyũkithia Uhuru gĩtĩo gĩake gĩothe kĩa ritaya, nginya mbeca cia ritaya. Kũratuĩka arenda atunyũkithio atĩ tondũ nĩ aregete gũkorwo akĩeherera ũhoro wa ũteti mũhiũ. Maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Standard ĩraria ũhoro wa going after Uhuru, na mbica iria ciĩ haha nĩ ya President William Ruto mang'ethanĩire na President wa kabere Uhuru Kenyatta. Ngatheti ya Daily Nation going after Uhuru's hefty packs. Ngatheti ĩno roiga Uhuru nĩ athiĩte na mbere na kwagagio, na Uhuru nĩ tatuirwo megĩrĩrio ma gĩthirikari. Eragwo ndakarie ona gũkoneka akĩrĩte no akoragwo agĩthiĩ na mbere na gũthogwo. Rĩu na kũratuĩka kwĩna ithugunda rĩa kũmũtunyũkithia mbeca ciake cia ritaya. Maũndũ macio mothe nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Ngatheti ya People Daily, ngatheti ona yo nĩ ĩratarĩria ũrĩa ministers na abitha angĩ anene a gĩthirikari kahora no gwĩbanga marebanga, na aya kũratuĩka marageria gwĩbanga nĩgetha makorwo magĩcoka kĩharo-inĩ gĩa siasa tũgĩkinya mwaka wa 2027. Na mũno arĩa mahetwo itĩ cia minister. Gĩtĩ gĩa minister gĩtũmaga mũndũ akorwo visible, mũndũ agagĩkorwo nĩ aronekana, kana mũndũ agagĩkorwo na hinya wa gwĩka tũmaũndũ tũrĩa angĩhota gwĩka nĩgetha tũmũheithie kura kũrĩa macinani. Koguo arĩa maitĩ-inĩ cia ũminister arĩa marenda gũkanacoka kĩharo-inĩ gĩa siasa mwaka wa 2027 nĩ hĩndĩ marebanga na magebanga na njĩra nene mũno. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ. Ngĩambĩrĩria na ngatheti ya The Standard, na itakinyĩte hau rĩngĩ ngũtarĩrie we mũrĩmi we wĩna mahiũ Nice Choice Animal Feeds. Aya nĩ mathondekaga irio cia mahiũ, na aya makoragwo kũrĩa mwena wa Nice Mwea, mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe, Dairy Meal, Miss Jamso and Winner Pig Finisher. Nĩ tuge nĩ mahiũ mothe kuma ngũrwe ciaku, ng'ombe ona nginyagia ngũkũ, na irio ciao magacoka magathondeka na standard ya gĩkĩro kĩa igũrũ mahiũ maku nĩgetha makorwo mena umithio na nĩgetha moranwo na mĩrimũ, makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na no ũgũre irio ici tondũ nĩ mahotete gũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa kaunti ta Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Na ũririkane ya no makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo wa Nice Extra Premium, na no makoragwo mena mũkawa harĩa wa kinya mwena wa Mwea wĩtagwo Nice Digital City. Hau nĩ harĩa ũtahĩtũkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Ngatheti ya The Standard. Uhuru Kenyatta rĩu nĩ mũndũ mwĩhĩtĩre nĩ thirikari. Ngatheti ĩno rega gũtirĩ rĩngĩ history-inĩ ya bũrũri wa Kenya kwanakorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ, atĩ president wa kabere nĩ kwagagio aragagio agacoka akarumwo na agacoka agaikĩrio mĩkana. Maũndũ maya marambĩrĩirie kuonekana Uhuru Kenyatta, na ngatheti ĩno rega gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũhana tarĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩthaka. No kũratuĩka ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Uhuru nĩ mũndũ ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo. Uhuru Kenyatta ndarĩ arekwo aikare na thayũ nĩ thirikari ya President William Ruto kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta aneanire wathani. Noguo ahanire tarĩ mũndũ wĩhĩtĩirwo. Uhuru, ngatheti ĩno roiga nĩ anyararithĩtio agacoka akagithio gĩtĩo, na gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe Uhuru Kenyatta atarĩ atũngio. No rĩu kwagagio kũratuĩka gũkũ gwa Uhuru Kenyatta, na gĩtĩo gĩake kũratuĩka rĩu nĩ gĩkinyĩte gatiritiri. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna bill ya Senator wa Nandi wĩtagwo Samuel Cherargei, ũyũ nĩ sycophant wa President William Ruto. Na ĩno nĩ bill ya kuga atĩ Uhuru Kenyatta atunywo itĩo ciothe iria hetwo rungu rwa gatiba. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega tondũ nĩ ĩraheanwo na ĩgacoka ĩkarikĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Muruna wa hakuhĩ kana tuge muruna wa gĩthũri-inĩ wa President William Ruto rĩu nĩ arehete mũtaratara ũrĩa wĩna mũbango wa gũtunyũkithia Uhuru Kenyatta mbeca ciake ciothe na gĩtĩo gĩa gũkorwo arĩ retired president. Etagwo Senator Cherargei, nĩ senator wa kũrĩ mwena wa Nandi, na nĩ arutĩte mũkana ũyũ mũthenya wa Sunday akoiga Uhuru nĩ agũtunywo mbeca ciake ciothe cia retire, atĩ tondũ Uhuru nĩ aregete biũ kuoneka nĩ atiga maũndũ ma gĩsiasa. Oho hĩndĩ ĩyo noguo Uhuru acokire gwĩkĩrio irumi kĩondo rita. Aaron Cheruiyot nĩ wambĩrĩirie na akiuga Uhuru ndabatiĩ gũkorwo akĩaria maũndũ ma gĩsiasa, na
Uhuru na ndabatiĩ gũkorwo akĩaria maũndũ rona mamwe megiĩ bũrũri, atĩ Uhuru abatiĩ gũikaraga atumĩtie kanua mahinda me mothe. Cheruiyot hĩndĩ ĩyo nĩ aroigĩte atĩ tondũ Uhuru ndarĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩroneka nĩ mĩtugo mĩega, atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩonanwo nake na Uhuru atĩ egũgĩkorwo agĩtuo tarĩ thũ ya kawaida ya gĩũteti. Ũguo weekend ĩyo ĩrathirire, thengia wa Uhuru kũrumwo na kũrumio mũno, ndeto ĩno yothe ya gũtunyũkithio mbeca ciake cia ritaya, ĩno nĩ ndeto ĩrarĩtio. No rĩu gũgacoka gũkoneka to mĩario peke yake. Mũthenya wa ira ũyũ wĩtagwo Senator Cherargei nĩ aratemanirie motion ĩno thĩinĩ wa bunge ya Senate na koiga Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtunywo mbeca ciake ciothe cia ritaya, atĩ tondũ watho ugĩte Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtiga siasa ciothe, no Uhuru nĩ aregete gũtigana na maũndũ ma siasa. Cherargei nĩ aroiga Uhuru abatiĩ gũtunywo mbeca ciothe cia ritaya, atĩ nĩgetha wabici ya retired president ĩcokerio gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩayo, na atĩ Uhuru eta retired president abatiĩ gũkorwo akĩnyita mwena oro noma wa gĩsiasa mbaru, na tondũ nĩ aroneka atĩ no arathiĩ na mbere na gwĩkuruhania na maũndũ ma gĩsiasa, nĩkĩo egũtunyũkithio nginya gĩtĩo gĩothe gĩa kĩwabici. Rĩu Cherargei aroiga Uhuru nĩ ekĩte mahĩtia manene mũno nĩ ũndũ wa kwaria ndeto ironeka nĩ ndeto cia gĩũteti, na atĩ Uhuru no akoretwo agĩka mahĩtia nĩ gũthiĩ mĩcemanio nginya ya gĩsiasa. Oho Cherargei aroiga atĩ Uhuru ena mahĩtia manene mũno nĩ gũkorwo akĩnyita mwaho fulani wa gĩsiasa mbaru, na atĩ no akoretwo agĩteithĩrĩria mũng'ethanĩro kana ona kũbangithia mũng'ethanĩro, maũndũ marĩa mamwe makoretwo magĩkĩka ta mĩcemanio. Cherargei ekĩte ũndũ wa gwetetwo ro kabere nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na President William Ruto, mũndũ wĩtagwo Farouk Kibet. Ũyũ Farouk o kabere nĩ oigĩte atĩ Uhuru nĩ egũgĩkorwo agĩtunyũkithio mbeca ciake ciothe cia ritaya, arega gũikara akirĩte. Kaũndũ gaka ti kerũ, gaka nĩ kaũndũ gakĩgwetetwo nĩ Farouk Kibet. Farouk hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte Uhuru nĩ mũndũ mũgayũkania, na atĩ Uhuru nĩwe ũkoretwo ũkĩheana mbeca ciothe ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro, atĩ ona mĩcemanio yothe makoretwo magĩka mbeca ikoretwo ikĩheanwo nĩ Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo Farouk nĩ erĩte President William Ruto oe ikinya rĩa tunya Uhuru mbeca ciake ciothe cia ritaya. Farouk oigĩte atĩ Uhuru nĩ arahũrithania andũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Oigĩte atĩ Uhuru nĩ mũhũrithania, na akĩra majority leader atemanie motion yaku kũnina Uhuru na njĩra ya kũmwora gĩtĩo gĩothe kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩa retired president, o ũndũ ũmwe na kũmũtunyũkithia mbeca ciake cia ritaya. Ũguo haha ndũgatinde ũgĩciria athugudi a ndeto ĩyo nĩa. Farouk hĩndĩ ĩrĩa agwetaga nĩ agwetire president na agĩcoka kũgweta majority leader. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marekwo nĩ thirikari, no na to ũguo. Ngathĩti ĩno roiga Fred Matiang'i nĩ aroigĩte atĩ Uhuru na ndakoretwo akĩheo mbeca ciake ciothe, atĩ Uhuru akoretwo akĩheo gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeca icio ingĩ na ndamenyaga kũrĩa ithiaga, na atĩ Uhuru nĩ kuononire ndegũtinda akĩaria ndeto icio. Uhuru agatunyũkithio mbeca, ndakoretwo agĩciamũkĩra, no akĩronda kwaria maũndũ maya mothe. Uhuru akoretwo akirĩte na mathĩna maya mothe ma gwĩkorwo nĩ atunyũkithĩtio mbeca. Mbeca cia Uhuru ici akoragwo akĩheo ti kĩheo aheagwo nĩ mũndũ. Ici nĩ mbeca ciake cia ritaya iria itarĩirio kĩwatho, no ndakoretwo akĩneo mbeca ici, na rĩu kũratuĩka ona motion ĩno ĩgũka gũtemania atĩ nĩ atunywo mbeca ciothe. Uhuru ndakoretwo akĩamũkĩra mbeca ciake ciothe cia ritaya. Matiang'i aroiga atĩ Uhuru akirĩte tondũ ndendaga ngucanio ĩno nenehe, ona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru amenyete mbeca ici cia ritaya nĩ kĩhoto gĩake, atĩ nĩ akinyire handũ akiuga ona korwo mbeca icio ndiraneo ndigũkorwo ngĩaria maũndũ maya. Koguo Uhuru ndakoretwo akĩamũkĩra mbeca ciake ciothe, akoretwo akĩamũkĩra tũbeca tũnini, no nĩ endire gũkira tondũ ndendaga maũndũ maya mothe magĩcoke gũtuĩka maũndũ ma ngucanio. Ũguo tiga tu rĩu maroiga atĩ Uhuru nĩ gũtunywo mbeca ici cia ritaya. Mbeca mamũtunyire tene nĩ harĩa Uhuru atakoretwo akĩaria maũndũ maya. Matiang'i aroiga atĩ Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo ona akĩheo ngari, na ngari iria abatiĩ gũkorwo akĩheo ona ibatiĩ gũkorwo igĩcenjio thutha wa kahinda gatakĩrĩte mĩaka ĩna, na gwacoka gwatuĩka atĩ ona ngari Uhuru ndakoretwo akĩheo. Gũkinyĩte rĩu handũ nginya kũratuĩka aruti a wĩra a Uhuru Kenyatta kũratuĩka ona matirarĩhwo, kana hihi nĩ mathiĩte makinyĩte handũ ha gũgĩkorwo ona mbeca cia onao matiranengererio. Ndereti ĩno ya kana Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtiga siasa kũratuĩka ĩno nĩ ndereti ĩthiĩte na mbere na kũhiũha, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarakĩte na gĩkario mũno nĩ aruna a President William Ruto. No wakiri wĩtagwo Charles Kajama, nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri LSK, nĩ aroiga article 38 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya nĩ yugĩte atĩ mũndũ ũtarĩ mũruti wa wĩra wa gĩthirikari, mũndũ ũtarĩ state officer, mũndũ ũyũ ndagĩrĩtio gũkorwo agĩkuruhania na mwena ũrĩa ekwenda wa gĩsiasa. Kajama aroiga atĩ abithaa mũingĩ na ndagweta metagwo state officers no magĩrĩtio gũkorwo makĩingĩrana na maũndũ ma siasa, na atĩ mũndũ retired ndarĩ kĩhoto oro na kĩmwe atunyĩtwo atĩ nĩ tondũ arĩ wabici-inĩ ya gĩsiasa. Koguo nĩ aroiga Uhuru ndatunyĩtwo wĩyathi wa gũkorwo akĩkuruhania na mwaho ũrĩa angĩenda wa gĩsiasa. Ũguo Kajama nĩ aroiga arĩa maroiga Uhuru ndabatiĩ gũkorwo akĩaria siasa mararia tu o matũhũhũ na mũtuhuhĩko, tondũ gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩake na gĩkĩ nĩ kĩhoto ahetwo nĩ article ũyũ ndagweta ya gatiba wa bũrũri wa Kenya. Wakiri ũngĩ nake ũretwo Bob Mũkangi, nake nĩ aroiga ndeto ya Uhuru na nĩ ndĩtũ tondũ we Uhuru ona ndarĩ atangatha kuga nĩ athiĩte ritaya ya gĩsiasa.
Chera Kenya roiga mbeca iria Uhuru abatie gukorwo akiheo cia ritaya ati ndekuneo mbeca ici irorio maundu-ini mangi aroiga ati maundu maya ni ma muingi tondu mbeca ici aheagwo ni mbeca cia muingi. Tugacoka o undu wariho kahinda kariho mwaka wa 1994 mwaka wa 2024 hindi yo Kanza Dera nioigite ati wabici ya Uhuru Kenyatta ona gutiri mbeca akoretwo ikiamukira na Kanza nioigite ati maundu mothe make wabici Uhuru akoretwo akimatwarithia na mbeca ciake cia muhuko. Uhuru ona arokererwo wothe ni undu wake Uhuru gutiri undu munene ekite. Uhuru ni thimu imwe tu arahurite na arahurite thimu kwariria muingi hindi ya igongona ria gucoka na mucii ria moita leo rekenta ni igongona ria rikuria mwena wa Narok. Thimu imwe tu niyo itumite Uhuru akorwo agiukirirwo na guikirio mateta maya mothe na kurorerio maruru maya mothe arorereirio ni andu aria makuhanirie na President William Ruto. Hindi Uhuru oigite uria akoretwo akirwo aikari atumitie ati ndakanarie kaundu orona kamwe kegie bururi wa Kenya na ati ni akoretwo agikirwo mikana na agikirwo mihinga minene ati ona ndabatie gukorwo agithie magongona marata ake. Na Uhuru hindi ona igite ndegwitikira gukirio tondu ti kuga ati tondu ni atigire utongoria wa bururi wa Kenya ihoto ciake ciothe iri heanitwo ni watho wa gatiba ati ihoto ciake ni ciathirire. Kaundu kau tu noko Uhuru aritie gutire mundu arumite no kiundu giki nikio gitumite aria me thirikari ni mararako nginya riu makambiriria gutemania motion ya kuga itio ciothe na benefits ciake ciothe cia retire akorwo agitunyukirio. Turore package ya retire iria Uhuru kana president umite wabici-ini abatie gukorwo agithukirwo. Ino niyo benefit kana ici nicio indo iria Uhuru egwithie na mbere kwirwo ati ni agutunywo kuringana na watho. President athiritaaya orogu ni abatie gukorwo akineo kimanjika kia hamwe gia ciringi milioni 34 na nuthu. Ucio ni ta mushara wa mwaka umwe hari o tamu iria president ucio atungatite. Oho president ucio wathiritaaya ni abatie gukorwo akiheagwo pension iria ni gicunji kia 80 hari igana kia mushara uria aheagwo akiuma wabici-ini. Wabici hindi iria Uhuru imaga mushara wa president wari ciringi milioni 1.4 million. Uguo Uhuru abatie gukorwo akiamukira ciringi milioni 1.1 oro mweri. No abatie gukorwo na wabici njega itakiritie unene wa square meters ngiri imwe na wabici iyo ikorwo na furniture njagiriru ikorwo na ite na metha cia kwagirira na mashini iria ibataranagia wabici-ini maundu ta ma printer maundu macio mothe na indo ici ciothe ibatie gukorwo irihiirwo kana igoritwo ni thirikari. Uhuru no abatie gukorwo akiheo entertainment allowance ya ciringi ngiri magana meri oro mweri igikineta gikiro gia 15 hari igana kia mushara wake na heo house allowance ira ni 23% ya mushara wake. Uguo house allowance ibatie gukorwo iri ya ciringi ngiri magana matatu. Oho ni abatie gukorwo andikirwo PA andikirwo secretaries ana messengers ana derevana na bodyguards agomuragira na ni abatie gukorwo akiheo ngari igiri itakiritie CC ngiri 3 na ngari cigacenjio thutha wa miaka 3 na ngari ingi igiri iria kuratwika nacio itakiritie CC ngiri 3 na magana mana. Ici ni ngari muthemba wa 4 wheel drive irio nacio ibatie gukorwo igicenjio thutha wa miaka 3 eta president retired. Uhuru ni abatie gukorwo akiheo ciringi ngiri magana meri cia maguta oro mweri na ciringi ngiri magana matatu cia kurugamirira maundu ma thitima maundu ma mai na maundu ma thimu. President retired agikinya handu acoke gutwika ni ahuruka mutumia kana muthuri wake tondu president wa ikorari mutumia mutumia kana muthuri wake abatie gukorwo akiamukira 50% ya pension iyo yothe datariria. No benefit ici ciothe kuratwika no ikajo ne bunge fatane motion teno ikorwo ni atemanio na ni anyitwo baru ni 2/3 ya members kuria thiini wa bunge. Uhuru we agicoka gutwika ni agagitio na njira nene muno na indo icio ciothe kana maundu maya mothe datariria ona mamwe Uhuru ndakoretwo akiamukira. President akabene Moi wa Kibaki Daniel Arap Moi oririkane ni mahetwo rutha rwa guthura wabici iria mekwenda kurutagira wira. No we Uhuru hindi ria thurire wabici ni erirwo wabici onde kuriho ni thirikari na agicoka akirwo no nginya athie wabici ikoragwo kure mwena wa Nyali kuria Gigiri ni guku Nairobi. No we Uhuru endaga wabici yake ikorwo iri mucii wake ukoragwo na kwina State House. No kiundu giki gikonania o ringi giundu gia kwagagio tondu ma president maria mangi ni maheagwo rutha rwa gwithurira wabici utoguo ndagweta. Undu uyu ni kuga ati gaka ni kaundu gakoretwo keho karuithwo na kiundu gia kunyarara Uhuru Kenyatta. Kaundu gaka gatinambiriria muthenya wa ira, kaundu gaka gakoretwo keho na undu wa kuga Uhuru ati ndekwiyamurira wabici iria kurutira wira uyu ni undu uronania kwagagio kwa Uhuru Kenyatta kwambiriirio ro gabere tondu Raila Odinga we aratwira rutire wabici yake ya Capitol Hill iria niwe wethurire ona gwakinya gwatwika ati Kalonzo Musyoka ona ke niwe wethurire wabici iria akoragwo akirutira wira. Cherengai uyu mutemania wa motion gatheti ni ramutariria na gatheti no rega uyu ni
mundu wa hakuhi muno wa President William Ruto. Cheragei ndendaga kuona mundu taramukiria rwimbo ruria President William Ruto akoya. Cheragei ni uria meteketie ati President aria kaundu mundu wothe akorwa afatie gukorwa agitekia tagitiro. Kuratwika no atiti munene na mundu wothe ni undu wa kwaga gukoya rwimbo rwa President William Ruto, na no agutiti munene na njira nene muno agiciria we ndurenda kuina rwimbo rwa President William Ruto. Niwe warehete riendekithia ria ati President William Ruto ni afatie gukorwa akiongererwo ihinda ria gutungata. Oigaga ihinda ria gutungata ria President ifatie gukorwo rigicenjio na hindi ria wana harakati ya Kenya manyititwo na magacoka makahingirwo bũrũri wa Kenya na kũrĩa mwena wa Uganda. Uyu Cheragei niwe wacokire kuga finya bila huruma. Uyu niwe woigite Akenya mahahamwo na monio mathina hindi ria manyititwo mabũrũri turigainie. Haha wongereri wa ihinda ria utungata wa President. Cheragei endaga tamu ya President ati ikorwo ikiongererwo nigetha President handũ ha gũthiaga utungata wa mĩaka 5 oro tamu ati tamu ĩno ikorwo ikiongererwo ithiage mĩaka 7. Uyu ni mundu witikitie mundu wothe afatie gukorwo akinamirira President na gucuna maguru make. Giki ni kiundu kironania ati riu giundu giki kia uthu wa thirikari na President wa gatene Uhuru Kenyatta. Giki ni kiundu githiete gikiro kingi gutithia hanini tu joke nigetha thie na mbere na kumulika maria me gatheti ino ya The Standard. Mugatene Broadways eni riu Broadways makureheire Broadways Extra Long iria iri na slices nyingi na koguo ugakenera mugate uri na cama ori umwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei iri imwe. Broadways Extra Long mugate no uri umwe na wena cama uga slices kuingiha. Aha, na bei no iri imwe. Wow, Broadways Extra Long, back to the heart since 1958. We are orders no kuongerereka irongerereka thikũ ici na customers no kuingiha na ndiri na mbeca cia kuongerera stock. Nigugite customers nikio tatiri uguo waceke ni kurigwo kuria nguruta mbeca cia kwandandura biacara eno yakwa. Kai utaigwete ciĩgiĩ wezesha biashara na Absa Business Banking. Iyo nayo ni ndui. Absa nĩyo kĩhonia gĩkinyanĩru kũrĩ biacara yaku, guoka nĩ ũrĩmi ona kana ũthondeki wa indo, amu maragũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciaku cia kĩbiacara ũtarĩ na stress. Na kweri gĩtoi kĩmenyaga kĩerwo. Ni nduka ngũtware ngũmenyithanie na mũtaaramu kuma kwa Absa akumenyithia maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria biacara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kurumirwo. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Dhahabu Land Limited magikugwira miaka 9 thiini wa wendia wa ng'undu ni marakurehera mweko wa kuigithia thiini wa Dhahabu Agri City Malindi. Kumenya maingĩ megiĩ Dhahabu Land Limited ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme Kayuka Muingi. Tugithathaura magatheti. Aya, olegine ndacokereria ngithina mbere na kumulika maria me gatheti-ini ya The Standard. No ririkane angĩkorwo wewe mũciari kana we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 nĩ wendaga gũthoma kothi ciĩgemainie na maũndũ ma mĩkawa, thiĩ kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality. Nĩ megũgũthomithia nĩgetha ũkinyanĩre mena kothi ta hospitality management, maũndũ ma culinary arts, maũndũ ma tourism, barista training, maũndũ ma events planning, mixology, international languages na maũndũ mangĩ maingĩ. Na thaa icio nĩ hĩndĩ mena woya nĩ mũnene mũno wa mweri wa gatano. Wathiĩ guthomera goko attachment ni guaranteed na ni manyitanire na aria metagwo global partners nĩ ũndũ wa gũgwethera mawĩra, makanyitanire na Kuzon Corporation ĩno yethagĩra andũ mawĩra arĩa mangĩenda kũruta mawĩra meri-inĩ. Nĩ marĩ na Yami Jobs na yo nĩ ĩkoragwo ya kũrĩa America. No macerere kũrĩa Thika Cascade Plaza kana ũhũre namba ya thimũ ya 0791 777 888. Gĩcokereria ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kwĩna kĩeha kĩnene mũno kanitha-inĩ wa PCA Tabuga Palace kwĩna mwena wa Araneti thutha wa mũhunjia wĩtagwo Reverend Julius Dumia kũragwo na oragĩirwo o compound ĩno ya kanitha. Dumia aratugatĩte kanitha ũyũ kahinda karathia gũkinya mĩaka 4. Nyũmba ya mũtungatĩri ĩrarĩ o gũkũ thĩinĩ wa compound ĩno ya kanitha, na borithi maroiga atĩ njangiri ciaingĩrĩte compound ĩno ũtukũ gũgĩũka gũkinya thaa 8, gũgĩũka gũkia thaa 8 cia ũtukũ. Nyũmba ndĩrarĩ ndue mũrango, na borithi maroiga atĩ nĩ ta mĩkora yahũthĩrĩte watchman nĩgetha mũhunjia ahingũre mũrango. Either no gũgĩkorwo watchman arĩ hamwe na mĩkora kana onake nĩ kũhinywo hinyĩtwo na akĩheo mĩkana nĩgetha acoke aringĩrĩrie mũhunjia nĩgetha mũhunjia hingũre mũrango. Pastor ũyũ aratemetwo ngingo, aratemetwo na thutha wa mũtwe haha ngata-inĩ, na haha nĩho aratemetwo ũru mũno, na borithi maroiga atĩ aratemetwo na kĩbanga kĩritũ kana hihi agatemwo na kĩndũ kĩritũ ta ithanwa. Mĩkora ĩno kũratuĩka yatemire pastor yambĩte kũmuoha moko, koguo mambire kũmuoha moko magĩcoka makĩmũtema mũtwe. No ũndũ-inĩ ũrĩa wĩho wa mwanya gũtirĩ ona kĩndũ kĩmwe kĩraiyĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũhunjia, na kũratuĩka nyũmba ĩno nĩ ĩronekaga ĩrarĩ njũrũrie, nĩ ta mĩkora ĩrethaga kĩndũ kĩrĩa tanona kana hihi marakĩona, tondũ no maracoka
macokire maraingira nyumba ingi cia kanitha maracoka mareka kiundu giki gia kururania goko guothe koguo ni kuroneka eno ti meci ya kawaida ona gutire kindu marayite koguo ti andu marokete maundu ma wici no mucirika omwe ni aroiga ati pastor aroragitwo ni kuhunjia maundu ma thayo na ni araragia maundu ma ihoto cia andu no ko giki ni kiundu kiria kimuragithitie undu uyu kuratwika no tuthurite ciagago nene muno na mucirika onge nake ni aroiga pastor oragitwo ni undu wa kurugama na uma ati uyu ni mundu uraragia maundu na karugama na uma wothe ihinda-ini riu Dominero nero imirate mutumia uria mari hamwe na ndagitari witagwo Job Obwaka agiuka gukua ni mutumia matuire mendogo no eno ndogo igacoka gutwikera ari athiri Dominero igate ndagitari mari aniririo na mutumia uyu magicoka kwehonereria wendo mbere ya gukua gwake na kwite muthenya wa Friday mutumia witagwo Beatrice Wangari na ndeto ici ciubukite tondu borithi ni marenda maheo rutha rwa kuhingira Wangari kahinda gathi ko 14 magithie na mbere na gwika uthuthuria na borithi maroiga no anga ndagitari Obwaka oragirwo na njira ya kuheo poison no wakiri wa Wangari aroiga ati ndugu yao ona ndirarethirio go borithi maroiga na ati nginya family ya ndagitari ne tuire yoya ati andu ane maratuire mendogo report ya borithi ni roiga ati Obwaka niwe wetwarite na ngari yake nginyagia okule mwana wa Kitengera miaraho ya muthenya wa Friday na athiete nigetha acemania na Wangari uria ugitwire ari mwendwa wake ndagitari ni kuratwika athiri akiga ngari yake muthemba wa Mercedes Benz akimiga basement ya nyumba itagwo OBC Mall na hindi Wangari nake agiuka na ngari yake muthemba wa Volkswagen Tiguan akioya ndagitari magithie nake nginyagia gwake mucie nyumba nyumba sitagwo Olive Court kule mwena wa Milimani oku ndagweta Gitengera uthuthuria uria wambikitwo ni wigie maria mathire na mbere thiini wa nyumba iyo no ni kurerwo ati maigira nyumba Wangari ni arugire irio na magicoka makiria ati mari irio ndagitari ni agicokire kwigirira uriri akihuruke na Wangari agicoka kumukora o hau karire-ini na magicoka kuina ndasi ya wendo no ati thutha niguo ndagitari ambiririe mathina akiambiriria kuremwo ni kuhuhia na Wangari akihanyuka gwita na kwa majirani agicoka na mundu wa kumuteithia akorire ndagitari atekwigwa ambulance gathiti no rega netirwo ihenya egiokeke ya ndagitari hindi yo ndari mukuo no ndari handu hega na agicoka kuhanyukio thibitari na agikinya thibitari no Nairobi Hospital hau niho hacokire kumenyeka ndagitari ndari ho ni arikitie gukua ndeto ici kuratwika ni cia huriro riboti kuria borithi ya Kilimani na Wangari acokire kunyitwo o muthenya oro ucio thenya cia utuku anyitiirwo thibitari tondu nake ni manite thutha na ambulance akirumirire mwendo wake ndagitari Obwaka no arari chairman wa board ya Nairobi Hospital no mwe wale amanyitirwo hindi ria kurari na ngucanio cia thibitari no gatagati kao na thirikari na agicoka kuhingirwo kahinda-ini ga thikũ ithatu ni kuri andu maroiga ati no gwikorwo mathina mothe make ma kimwiri kana mehiriirie hindi iyo ni mundu wa na mathina no andu angĩ maroiga no ko mathina make mehiriirie hindi iyo tondu ahingiritwo gutari na urigiti na ni muthuri urakire mukuru arari na miaka ta 80 ngithie na mbere na ngathĩti ino ya The Standard. The President William Ruto ni kuroneka ni etekirite nima ati gicigo kia Mount Kenya kwina urito munene muno mathina ma President William Ruto mehiriirio ni kuhagurwo gwa Gachagua no hindi iyo ona andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni marakarite ni undu wa kuhenio andu ni marakarite ni undu wa kwirirwo ciraniro monaga ni ta ciari ciraniro o cia siasa kana hihi nigetha maheane kura no ona hindi iria kwani na marakara macio President agiuka riu ningi kuongerera marakara macio na njira ya kuhagura Gachagua no riu ngathĩti ino rega Mount Kenya ni kuhia kwihite na ngoma ya President William Ruto ni thiete na mbere na kuhwererekera na riu gugakinya handu nginyagia President agetekera nima gicigo kia Mount Kenya kina urito wa mwanya na riu ni undu wa andu aria makoretwo mari aruna a President ona kuona gicigo giki kia Mount Kenya ni githukire amwe ngathĩti ino rega ni mambiriirie gukuruka na marakuruka umwe kwa umwe ica ikuhi Governor Irungu Kang'ata ni aroigire andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni maroneka kai mathiete handu magate ngumo kana magate muhoko na President William Ruto na angi maroneka ni morire President ni andu ta Wangui wa Ngereche uyu ni warehire kiama kia UDA na njira nene muno gicigo-ini kia kuria mwena wa Kirinyaga ataramu agi siasa ni maroiga ati riu nginya meyo ya President ironania panic kana meyo ya President ironania ihahuka riria enario rigie gicigo kia Mount Kenya President wa mbere ni aroigite ati ni gicigo kia Mount Kenya ni kurito na aracoka aroiga ati kwana kinya hau mundu atigagira maundu mothe Jehova kana agatigira Ngai Professor Gitire Naituri ni mutaramu wa maundu ma gisiasa aroiga uyu ni umenyo President araritie naguo no umenyo uria President araritie naguo ni kumenya ati Mount Kenya ni murire fiu kogo President araritie na umenyo wa kumenya Mount Kenya ni muhutateire na agacoka gwiciria maundu ti mahuthu uri andu makoretwo makimwira mutaramu ungi nake uretwo Joseph Omondi we aroiga President panic nayo ati ni ihahuka enario ni kuona maundu ni mathire na mbere na guthuka no Naituri he undu aroiga President ateaga ngumo oro rimwe gicigo kia munyitite mbaru tondu nukurikana President William Ruto ahatite kura hakuhi ciothe gicigo-ini kia Mount Kenya koguo Naituri aroiga President agiukira rucire rumwe ate ngumo oro
oguo ngumweno yuraga o kahora ne president gwika mahitia agacokera mahitia oro macio oririkane mbere Mount Kenya yari Dakaru ni undu wa kuona ni mahenirio no Mount Kenya o ire yari Dakaru president agacoka kwagura Gachagua marakara macio akamongerera Kang'ate ni aragwetete mahitia maria president William Ruto akoretwo agika na mahitia maya nimo matumite andu giciuri kia Mount Kenya mone thirikari ni temokirire na andu aya magacoka kuona thirikari ni kumanyamaria manyamaria ta kurutwo kwa ndindi nyoro gitinde kia budget Kang'ate ni aragwetete agacoka koiga ni gukoretwo na maundu mamenya mari ko maria makoretwo magitungio governor wa Kiambu wetagwo Kimani wa Matangi uyu ni governor ginyo momoreirwo nyumba ni thirikari na governor utoiri agagitio maundu macio no makoretwo makirakaria giciuni kia Mount Kenya kuhagurwo kwa governor wa Meru giki no kiundu kingi Peter Bae nake ni aroiga ona tiga aya morite andu ni aingi megwikorwo makihutatira president giciuni kia Mount Kenya angi no gweterera metereire mahinda makorwo magikinyanira na Bae aroiga gutiri undu oro no me president William Ruto agika nigetha acokie andu giciuni kia Mount Kenya mwena wake na andu matingicoka mwena wake tondu riu ni marikitie kumukurana ni marikitie kumenya wega president William Ruto no koguo kiundu giki gia gucokia andu mwena wake no gicoke gutuika kiundu kiritu muno maundu macio mothe na maundu marataririo ni ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation oririkane kuingira thoko-ini thoko gwirire ina indo iria ciothe ungienda ina itanda ina thimu ina TV ina masofa set matangi mamaĩ na thoko ino we niwe yamũragira bei na nigetha ukorwo ukigura kindu na bei yaku ya mũrĩro hinya *420# origura hinya *420# ngathĩti ya Daily Nation kwina ngucanio njeru iria irehetwo ni mubango uria wiho wa gutunya Uhuru Kenyatta minyaka yake yothe ya ritaya na motion ino tayari ni temanetio kuria bunge ya Senate Uhuru na President William Ruto ni matwire na ngurutano okuma oro kabere ici ni kana maundu mambiriirie mbere ona ithurano cia mwaka wa 2022 no riu wothe uyu ni uroneka ni uthiete gikiro kingi ni undu wa motion ino temanetio na mundu ro temanetie ni mundu wa hakuhi muno na President William Ruto koguo gutire nganja aria marathugunda maundu maya ni andu aria me thirikari-ini no muno ndugama no igathi na mbere na kwehereria na ikithia na mbere na kwehereria ngathĩti ino gacoke koimbira maya ti maundu meru ni maundu makoretwo meho na ngathĩti ino raiga kwa ihinda ria miaka iri Uhuru Kenyatta ona ndamukirite ciringi bilioni 1 iria ciahetwo wabici yake koguo ici ni mbeca ikoragwo igikwo mathabu na igatarirwo budget-ini no Uhuru Kenyatta ndakoretwo akiamukira mbeca ici gutimenyekana mbeca ici koretwo igithie ku ciringi ta bilioni 1 itikoretwo ikinyire Uhuru Kenyatta ni ndona report igikiuga ati wabici ino yake ona ti hindi ya tunyukithio mbeca ino na wabici ya tunyukithirio mbeca oro kabere ngathĩti ya Daily Nation nayo eroiga ciringi ta bilioni 1 kaithine ka miaka iri itikoretwo igikinyira Uhuru Kenyatta maundu macio mothe ni maundu marataririo na makarikirio ni ngathĩti ino ngirikia na maria me ngathĩti rucini rwa mothe Akenya ingi muno muthenya wa mothe matirahota kwigurira nyanya ihanite tari irio cia kurio ni itonga koguo kiria nyanya bamenyera aria kindu kia goro nyanya imwe kuratuka guku Nairobi ikinyite ciringi 25 endia nao maraiga kreti ira marendagirio ciringi 7,000 na yathie muno makenderio ciringi 9,000 riu ni double maramigura ciringi 18 na kumwe magacoka makamigura ciringi 20 na arimi a nyanya ona ni gutete maratete maraiga urimi wa nyanya wina goro muno na kuratuika ona indo iria mahuthagira mugunda beita ya fertilizer ona yo ni ongererekeire muno ona arimi makoiga ona waigwa nyanya ikiendio goro uguo arimi maraiga gutire faida marona neguo kuri ona arimi amwe ngaigua maratwara nyanya ciao bururi wa Uganda kana mabũrũri mangĩ nigetha monekane megũkona kaindo koguo kiria nyanya umenye ũraria kindu kia goro akono wagura nyanya ta cia ciringi cigana ona ohio security ukiinuka macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ rucini ruru angĩkorwo warikia form 4 na no wende guthoma kodi ciĩgemaine na maundu ma mĩkawa thie kũrĩa gwa Cascade ni ndakorwo ndagũtarĩria mena waya ni munene wa